Good. Nĩ twacokereria nĩgetha tũtirihe ndereti ĩno tũrari ũhoro wa rĩera rĩa wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ twĩna Simon Njoroge oĩkaine mũno ta Simon wa Njogo nĩwe chair wa kĩama gĩtagwo Balita kĩrĩ thĩinĩ wa counties 40 na ithatũ. Balita nĩ kuga bar owners, hoteliers, liquor kĩ? Bar, Hotels and Liquor Traders Association. Okay. Yes, sir. Liquor Traders. Yes. Bar nĩ baon ĩrĩa hingũraga thaa 11 nginya thaa 5. He mũndũ wĩtagwo hotel ndĩkawe ĩngĩ gũthiĩ ũkore kwĩna nyũmba na kĩ. Na Liquor Traders nĩ andũ a wines and spirits. Othe tũmekĩrĩte in one category. Na ndĩrakĩigua kũu nĩkuo gũtororoketie kwa wines and spirits. Kamau wines and spirits na nĩ aratakwa. No ge Kamau he andũ rũĩ rwego nyire ũrĩa gũtagĩrĩire na nĩ twagĩrĩria gũcokia rũĩ mũkaro. Wines and spirits he andũ hakinyire Kamau na ndio ũrĩa ngũmũ put cikenjia gũthima njohi. Marũa ma wines and spirits maugĩte take away ũgũre ũthiĩ harĩa ũgũthiĩ. No wines and spirits ciĩkuo na andũ aitũ please mũthikire tondũ andũ wines and spirits kwa andũ mũrahĩtia. Ũkaiga itĩ hau nja ugathima njohi no kanjia ona kwendia kegi ĩyo ti wines and spirits. Cenjia wĩra ũcio ũtue kĩrabu no ngũtue kũruta wĩra ũrĩa ũtagĩrĩire. Na andũ acio wĩra ũcio ũkĩrutwo Kamau rĩ ti kuga atĩ thirikari ya kaunti ĩrarĩ toro. Uno Simon kire ha negene nigetha andũ manjie kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ tũcenjie wines and spirits nĩ heo marũa kĩndũ kĩretwo wines and spirits tondũ ciĩkuo Kamau ciĩkuo wines and spirits njaga piũ ti ciothe njũru no kwa andũ maruta wĩra ũrĩa ũtagĩrĩire. Thank you. Haya rĩu tondũ bare no nĩ kĩambĩrĩria na nĩ twarithĩtio na mbere kũrĩ inyuĩ mũgĩraga njohi rĩ nĩ maramũteithia maũndũ-inĩ kũhũrana na iria njũru Kamau kũrĩa tũgĩraga njohi kana mũtigĩtwo na irabu msukumane na hii maneno peke yenu? Kamau tũtigĩtwo tũsukume maneno peke yetu. Kambuni icio ona cio cikĩrĩ ona bara tũkĩ na bara ya kambuni ĩno mũno ĩtagwo EBL njohi cia 250 cia ndũkendie ona me bara-inĩ na ĩkĩ tũrauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtienda gũteithio nĩ kambuni icio Kamau nĩ mavetwo mũndũ nĩ avetwo twĩrwo ĩno nĩyo yahũtũka Kamau tũkwendia njohi ĩno na Kamau Kenya ithuĩ no tuge kaũndũ kamwe tũngĩkĩhinga ona wiki ona ithuĩ kĩrĩa gĩkuo twambe tũthambie we are okay we close for 1 week tũtige kuga atĩ o mũthenya no njohi njũru. Kambuni icio cihingwo ciambe civetwo na ithuĩ tũvetwo nĩgetha wĩra ũgĩcoka ũrĩa wagĩrĩire. Na Kamau nĩ gwĩkĩra disclaimer ĩngĩ wĩra wa kwendia njohi nĩ biacara njohi ĩrĩa njega na niĩ ndĩ chairman wa andũ arĩa mendagia njohi ĩrĩa njega. Niĩ ndĩ chairman wa andũ arĩa mendagia njohi njũru. Arĩa mendagia njohi njũru Kamau nĩ mehere biacara-inĩ nĩ matũhere matige gũtũthumbũra na mũndũ wothe Kamau nĩ ingĩrĩ association nĩgetha tũkamenyaga atĩrĩrĩ Kamau tondũ no ngĩthiĩ kũgũra matatũ ige haha bara na ti andũ a matatũ ndĩrakĩgeria gwĩthondekera rĩtwa rĩ ngari yaku ndĩngĩkuona stage kana raini ĩno ũtaingĩrĩte association. Andũ nĩ matige kũrekwo maingĩre biacara-inĩ matambĩte kũingĩra association nĩgetha tũhote kũmenya Kamau arendia kĩ Kamau umĩte ku Kamau kĩrabu gĩake araheirwo marũa atĩa nĩ kũhakana arahakanire Kamau kĩrabu gĩake ahingũrĩte na marũa no watho ũtarakiuga no nginya ngorwo ndĩ wa association Kamau watho munyaga kahũa andũ arĩa maingĩrĩte association nĩ free frontiering nĩ kwĩrutĩra merutĩire kuona maũndũ marĩa marekwo mega nĩ association. Association Kamau nĩ twaragĩrĩria ũhoro wa license Kamau tũkorwo twĩna programs cia gũbundithia andũ aitũ a wĩra ũrĩa mekũruta wĩra. Kamau ya advocacies tarĩu ũmũthĩ tũina tũraria ũhoro wa kĩ andũ mendie njohi njega nĩkĩo ndĩrauga ndũraboco wĩingĩre no ngewe gũtigwo na hau nja nĩ tũretigĩra mũno ndũgakorwo we nĩ ũrendia njohi. Inyuĩ mwendagia njega rĩ mũrateithia atĩa kũrũa na ĩrĩa njũru? Kamau ithuĩ twendagia njohi njega rĩ na ngũkwĩra February mweri 13 rĩ nĩ ndarutire SMS the whole country ngĩra machairman mothe ndĩrenda mathiũrũke sub county-inĩ ciao mathi makĩaragĩrĩria andũ arĩa mendagia njohi in their own counties. Na niĩ ngĩ-take step ngĩthiĩ nginya kwa ofici ya gavana wa Mũrang'a na ngĩmwĩra Kamau haha conditions nĩ tũthondeke Kamau nĩ tũrenda haha korwo hena karabu kanini atĩ njohi twagĩa caka nayo ĩgathimirwo hau haha nĩ tũrenda Kamau distributor aya nĩ mahake ngari cia ũrangi maũndũ marĩa kĩndĩ kĩararirie by the way maingĩ nĩ marĩa ndokĩte namo ndauma hau mweri 14 ngĩthiĩ na county commissioner wa Mũrang'a ngĩmũnengera the same document tondũ nĩ Kamau ithuĩ twĩtĩkanĩtio Kamau okorwo nĩ wendia njohi njũru ugĩrĩrio wehere biacara-inĩ
ithuĩ Kamau on the ground nĩ tũrathakĩte ground itũ wega na nĩ wega thirikari tondũ maũndũ ma Ndari County Commission wa Mũrang'a nĩmo Kindiki arokire namo maũndũ mega koguo Kamau ithuĩ njohi njũru harĩa tũrĩ we are the number one fighters a njohi njũru tondũ nĩratũthũkĩria biacara nĩguo Councillor Musheke arajĩra Kamau Geithia my chair nĩ acira Musheke nĩwe chairman wa kũrĩa Kĩrĩnyaga Musheke Geithia Geithia andũ a Kĩrĩnyaga othe muthuri angĩrakario nĩ mũtumia rĩ ndahũraga ciana nĩ councillor wandĩka ndamĩthoma ũrĩa katia andĩka mũndũ arauga kwao gwĩtagwo Gĩthima na kũringana na ũrĩa onete njohi ĩyo ndĩngĩthira o ũguo. We should ask ourselves why isn't it happening ũndũ ũyũ ũrekĩka nĩkĩ o Gĩkũyũ-inĩ tu. What is the future ya young generation? Nĩ Charles arĩ Naivasha tondũ macohi maya moru na mũreke mũnjĩtĩkĩrie ndĩmete ũguo maya makũragana ũmaiguaga o gũkũ. Kamau wa Kang'ethe ũguo rerwo nĩ Simon nĩguo ground ĩhana nĩ gĩthũkũmo kĩa macibũ. Ndakiuga Kamau nĩ gũkũra kaũndũ kamwe na ndikwenda mũndũ anyite ũru. Kamau ngĩthiĩ handũ hetagwo Kayole ithaa rĩrĩ hena kĩrabu kĩu hena kĩrabu kĩa na kando nĩ harendio hena harendio kĩndũ gĩtagwo Chang'a. Kamau mũndũ wa Chang'a ndarorio no ngĩ wĩna kĩrabu ahinge wera andũ arĩa manyuaga kĩrabu nĩ meke atĩa manyue Chang'a. Kamau ngĩthi Kasarani na nĩ wega tũkaragia maũndũ haha tondũ niĩ nĩ thiũrũrũkaga Kamau na nĩ thiaga ngĩingĩraga irabu imwe ũgakora MCA ndaruta wĩra ũngĩ ona kĩu nĩ ngĩrire mbara-inĩ ya gũthiĩ kwĩra andũ mahinge nĩ ngwenda kuga atĩrĩ Kamau humbly deputy president tondũ Kamau nĩ ũkinyagia riboti rĩkĩo ngũtambũrĩte ndĩronire handũ hangĩ mũrarĩ nake ngoyo nĩ ngwenda ũkinyie riboti ithuĩ twĩ association no twende tũgĩe gĩikaro tũcire na twĩna information nyingĩ mũno Kamau ti kũhingwo kũrahingwo tondũ kũrarora na njohi njũru nĩ gĩthũkũmo na nĩ werũ nĩ gĩthũkũmo gĩkuo nĩ andũ maraturambia na ũhoro ũyũ andũ waracio mekona magetagwo rĩrĩ andũ mena kaũndũ ndĩrerwo ona Gĩthũrai 44 nĩ kũrĩ mũthutũkanio ũcio kwĩ mahingagĩrwo kwĩ matahingagĩrwo no he mũndũ ũngĩ ũraigua aiguaga njohi akaigua gũtahĩka arauga njohi ĩthire Kenya nginya ĩyo njega. Kamau nĩ wega mũndũ ũcio macio nĩ mawoni make no Kamau no ngiuma ũmbũke na ndege no thiĩ kũrĩa kũngĩ ona rũraya njohi nĩ nyuagwo ĩrĩa njega na Kamau biacara andũ matingĩhota kũiga kwendia cuma ti andũ othe mangĩhota kũiga biacara ya kwendia cai nĩ tuge biacara Kamau nĩ biacara no ngĩ nĩ kũrutwo biacara ĩrĩa theru tondũ Kamau na ndigũkũhitha na hoteli nĩ Kamau mbeca tũrĩha cia license Kamau rĩ tondũ tũrĩha ma license ma kũiga mawĩra maya rĩ Kamau mbeca ici rĩ citirĩhagwo cia gũthiĩ gwaka bara na nĩ ngũkwĩra na nĩ ngwenda gũcokeria Pastor Dorcas ngatho tondũ nĩ aranjirie maũndũ ma rehab na nĩ ngwenda kũmwĩra that's the way to go nĩ atia gũtinda agĩthĩnĩka na mbia ici tũrĩhaga license Kamau ona ũngĩthiĩ act-inĩ ya Rika act ya njohi ciĩrĩtwo atĩrĩrĩ mbia ici ciarĩhwo license ciagwo gwaka rehabs na gũthondeka mathurumu mangĩrĩhwo nĩ njohi maũndũ marĩa moru mangĩũka citikorwo cia gũthiĩ gwaka bara. Governors maya mbia ici magaikia mũhuko magathiĩ kweranĩria icio cia kabara mbia ici ciagwo gwaka marehab na gũthondeka andũ arĩa mena mathĩna. Okay no kakaraini kega why nyue nĩgetha ngathie rehab tigetige kũnyua rĩmwe. Kamau mũnyuĩra wa njohi rĩ nĩ ũringanaga ũranyua nĩkĩ. Nĩ ngũkũrĩtie kĩũria kĩu wethema. Aca ndingĩthema Kamau. Nyuagwo nĩkĩ. Kamau ti gwethema ndethema. Kamau njohi na nĩkũ ndakwa twendagia starehe. Kamau wagĩrĩirwo kũnyua mũcu warĩkia wĩra waku ũthiĩ ũnyue. No ũngĩnyua njohi. Tũranyua nĩkĩ njohi. Nyue cai. Kamau ũranyua kahũa nĩkĩ kana cai. Ndĩkĩrĩ na mũng'aro wa cai. Na ndĩkĩrĩ na mũng'aro wa mũcuba. Nĩkĩ Kamau. Kamuthondekete njohi gĩthondekagwo ona deputy president akiugire kĩrabu kĩrendia njohi njega kĩrekwo kĩrute wĩra. Kamau nĩ tũcoke hau tondũ nĩ ndaigua harĩa ũkĩire. Kana thubu. Kamau nĩ ndaigua harĩa ũkĩire. Kamau kwĩ mũndũ ithaa rĩrĩ ũngĩmũhe cai ndanyuaga iria. Endaga cai ũtarĩ na iria. Kamau mũndũ ũcio nĩ akwĩrwo atĩ rĩu cai ũcio ũtarĩ na iria nĩ areka ũru nĩ kwaga kũnyua cai ũtarĩ na iria. Kamau mũndũ wothe na mwĩrĩ wake na wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ wĩtĩkĩrĩtio ũrĩe kĩndũ kĩrĩa kĩega. Kamau mũcuba wa Tusker kũndũ kũingĩ nĩ ciringi 250. Njũrie rĩ ĩnyuagwo yakĩ? Ĩnyuagwo
nigetha relax na nikio etagwo baada ya kazi mundu angirelax na chai kana kahua kana thufu kama ucio ucio roria nigugucokeria no ngiroria kiuria gitari na maguru uranjuria cai kana mathabu kana kiri ngakwira atiri nake he mundu ngutanyuaga thufu Kamau mundu ucio ndanyuaga thufu enda kunyu kindu kiega ene kihojo kira irio mundu ucio enda kunyua kanyamu relax kama mundu ni umana to pressure twake handu in fact twagirwo gwitagwo mandagitari tondu ni ngoro nyingi tuthondekaga after wira kama kwenda ma abuse njohi yes aka abuse kuringana arona mbeca nyingi aka abuse kuringana ena mathina make interior no angikorwo kumenyua igacoka gutuika maithori gwitu ri igacoka gutuika ruo itura-ini ri igacoka kundehera mathina ma mwiri thiage rehab ri nikio ndirauga ri ikiri yake thank you kama angikorwo uranywa njohi iria njega ĩrĩa ĩtĩkanĩtio nĩ thirikari ĩrĩa thondeketwo wega ĩyo ndĩngĩgũtwara rehab kama andũ arĩa aingĩ mathiĩte rehab nĩ njohi cirathondekirwo njũru nyingĩ na ndikwenda gũcigweta marĩtwa tondũ ciĩkuo kama ũgakanyitaga etha no wekĩra maĩ ũkahe mũndũ ũcio kũringana angĩnyua mwaka ũmwe no athire thibitarĩ kama tũngĩthondeka njohi ĩrĩa njega na nĩkĩo ndĩrakwĩra Kamau reke tũthambie na gũthambia Kamau ithuĩ twĩ bonus twĩna information tũngĩheana na nĩ ngwenda kuga atĩ nĩ tũtige kũgia andũ a biacara na he kĩũria woria bado no arwo nĩkĩ kĩrĩma-inĩ na ndũrĩ ũroka hau Kamau nĩho ngwenda tũrigie naho bado arwo nĩkĩ kĩrĩma-inĩ Kamau ngwenda arwo nĩkĩ kĩrĩma-inĩ Kamau twĩre nĩkĩ Kamau wa mbere nĩ ngwenda kũmwĩra kĩrĩma kĩna population ya andũ aingĩ Kamau na Kamau njohi ici njũragani kana ici njũru Kamau nĩ cirarehetwo nĩgetha ciũrage anake aitũ nĩgetha namba itũ ya gũikia kura yambe ĩke atĩa ĩnyihe wa kerĩ Kamau njohi ĩno ĩrathondekwo nĩ njohi ĩna raithi mũno nginya ciringi 40 nĩ ũrathiĩ ũkagũra njohi kĩrĩma kwĩna makorobia anake me wĩra kĩrĩma kwĩna ngandania kĩrĩma kwĩna macani na kwĩna kahũa Kamau kĩrĩma kĩrarĩ hub atĩ kĩndũ gĩoka gĩa ciringi 40 no nginya gĩoka gĩtesterwo kũu nĩ ũcio ũngĩenda kĩrĩma gĩthire Kamau nĩ ũronire njohi ĩkĩrutwo borithi Kĩrĩnyaga ĩrathiĩ ratwarwo kĩrabu na mũndũ aranengerwo arenderia andũ Kamau seriously at this era mama mũndũ akenderia andũ kĩndũ gĩkoraga andũ mũthigari ũcio arutaga wĩra ũcio rĩ na mũndũ tawe he kũrĩa aratũmĩtwo aumĩte na Kamau ũngĩthiĩ kũndũ ta Kĩgumo kũndũ kũu taũni ĩyo nĩ hinge gũtirĩ handũ ũngĩona ũngĩthiĩ ũrĩa kanyama na mũrata waku na mũnyue ĩrĩ njohi ĩrĩa njega kũhingĩtwo gũkahingwo mwaheirwo thikũ 45 nigetha maũndũ maya mothe gwĩkwo uchunguzi gũthũrimwo nĩ kĩrabu kĩrĩkũ gĩgũcoka nĩ kĩrĩkũ gĩtegũcoka kana tiguo ndaiguire Kamau reke ngũrũnge hau Kamau kwaheanirwo thikũ 20 cia kũvet manufacturers alright thikũ 20 na ngwĩciria thikũ icio ngacitigarĩte anga inya rĩu kana ithano I don't know nĩ wĩra ũrĩkũ ũrarutwo manufacturers nĩ 55 in Kenya counties iria ciendagia njohi nĩ 43 ici ingĩkorwo cia thweri na kĩ kambuni 55 Kamau na nyumo tikĩihũrie kambuni 55 ciaki ndũthiaga South Africa andũ acio mena population nyingĩ gũtũkĩra na kambuni ciao nĩ 10 ona wakĩra andũ a biacara nĩ andũ a biacara I'm telling you arĩa 55 me biacara tawe Kamau andũ a 55 aya ndĩrakwĩra Kamau no ũgagĩka mũno me biacara no ngĩ njohi ĩrũmaga njũru ti ndĩraumaga igũrũ matu-inĩ atĩ tũgũkuma na mbura nyonoreria gĩkombe hau mbura-inĩ inyuĩ njohi nĩo marathondekaga Kamau manufacturers nĩ mbambe mathetwo tũcoke tũke irabu-inĩ na ndĩrenda gũteithia thirikari Kamau nĩ tũtige wĩra wa funga andũ angĩ magĩthiaga magĩcoraga nduka cia andũ nduka ya mũndũ wakwa ndĩcorio na rangi wa rendi gĩkĩrwo X Kamau okorwo kwĩna thĩna let me be open like a county government ĩka kĩndũ gĩtagwo inspection na ngwenda twanjie gũkũ kĩrĩma-inĩ twanjie na Mũrang'a twĩke inspection tũthi Kĩrĩnyaga by the way nĩ marekĩrwo inspection ndonire governor wa igũrũ arauga nĩ kwambe kũhingwo njĩke inspection na governor wa igũrũ tũragũ support nĩ ũrekire wega nĩ gwĩkwo inspection Kamau nĩgetha okorwo mũndũ nĩ arahingwo rĩ wĩingatwo na kĩhoto Kamau tondũ mũndũ wĩingatwo na kĩhoto ndekaga atĩa wĩingatwo na kĩhoto ndekaga atĩa
ndacokaga yo ungia kuigata mundu na kihoto umugate na njuguma no agacoka no agacoka ni twike inspection na Kamau na neguga ringi na negwenihia muno Kamau we thirikari ino ati wira ucio mararute ithuĩ turama support muno no nginemete stakeholders Kamau na ngirikiria Kamau nie message iria cia ndia menete tugwika Kamau tondu bado abeotigane na message icio tondu he mundu wanyandikira message ikujinura aya na no egathomaga ciothe anyandikira message ikujinura na atina thina ndingona coko ndito ati gutire munyui ugiragwo gwake nio merehaga na gutire munyui waitagirirwo kanua niwe woyaga agakunda na ati ndige kuria gutie kindu kingi mundu angenyua no wega konda hitia ni kuria uguo ndekerai kamundu unahitia ithuĩ nĩ tũkorwo tũrutĩte watho kũrĩa tũrutagĩra wĩra do not sell mũndũ wa under 18 years mũndũ agĩũka nyingĩ anyuĩte njohi ũkona mũndũ ũcio ona ngari yake ndarahota kuma tiga kũmwenderia na mũndũ ũcio ũrĩa wakwandĩkĩra ũguo Kamau nĩ wĩandĩkĩra na nĩ ũkwenda mwaranĩrie nake tondũ akwĩra gũtirĩ mũndũ ũrutagwo mũciĩ no nyingĩ gũkorwo gũtirĩ mũndũ ũrutagwo mũciĩ Kamau rĩ na ithuĩ andũ a biacara nĩtũrore mũndũ ũrĩkũ ũroka kũnyua aya good aya nĩ njega na ndirĩ na ũhoro nake no he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ we ũguo werwo nĩguo ground ni tofauti ni hongo tupu no mahaki na andu guthianira cio niguo wira uria urathie na mbere ti njohi njoruru irahurwo riu ni guthianira na kamundu kio ndakwira atiriri uthi haria Murang'ai ukore station ati uraretio cash bill ikandikwo ubi-ini Kamau uri waigua cash bill ikandikwo ubi-ini na njohi yaku kero ikare ku na ti njohi njuru atariki haya kamwe kandu matatu andu amatago bayo tunina tathoma message ciaku riu turikie Kamau ndatumwo message handu na nderwo tuthake ndire mwarimu Kamau ndatumwo message hana andu ala othe maraga mugunda andu ala makomeke mene kia Barita na Ikuru Meru nginya Kajiado Karanja wa Ndung'u othe me haha na agicuhi na mundu witagwo Kamresh kuria Murang'a Bounce othe marauga hongera salimia Kamau akang'ethe tunampenda asante thank you he mundu ungi wanyandika witagwo Joyce Degwa governor wa Lions Club International ajira tunakuangalia na hiyo maneno ni ya ukweli na salimia governor ya mwisho nguga Kamau message ni atumwo kuma kundu gwitagwo Delaware gora ni the international mukora ihoro wa celeb ucio no njikire hau Delaware marauga Simon turakwirorera washira na mundu gwitwo Owinski marakuga salimia Kamau akang'ethe neguo na tuko locked kabisa thank you muno rigwenda uge horo agikorwo he no ndu itakuritie undu ngenda gutiga wera andu aya na urerorerwo bururi mugima Simon wa Njoroge chia wa Barita agikuhe no ndu itakuritie na ni kwenda gutiga watwira wina ndaka igire cia gwika guo Kamau ni kwamba gucokeria no thank you so much no wakunjeta guku na ni kwenda gucokeria andu ala matwirorera program ino ino Kamau ni kwenda kwaria na andu aitu marutaga biacara ino ya njohi Kamau hara tukinyete ni makwa na njohi njuru muno na imwe nginya cikoraga andu ni ngwenda kumera anao ni magarurire biacara ino nigetha turute ona ithuĩ no nginya tucenjie mitugo biacara nigetha turute endie ikire kirendekana ni thirikari county government kuria mutekete inspection ika inspection haraka muno nigetha tumenya no kuhingirwo na no kuruta wira Kamau ngirikiria Kamau ndakura ndagutuma na ndagutuma ngweniheirie muno Deputy President ni mwaranageria Kamau ni twetwo tugie gikaro na gukunengera horo cio ya ambassador wa Ngogoyo 048 governor ni twaririo ni twikariri anytime any place enda tukari turi andu 43 machiama ni tuguka enda andu atano gucagura the best nigetha bare no tukirina wiki cio Kamau ni am sure tuthiete muno mweri njohi yo tukorwo tumenyinite 40% 40% igukorwo ithiru no ngethirikari ya rwa bara wika ni ndegwa ndikohota ni ndikanyitwo uru ndenda kuga Kamau bare no twago kunyitana ithuĩ association na kada national government council of governors na kindu gitagwo ABAC manufacturers tuikareri tucoke turehe andu a TV nigetha maundu maria turaria ma share the message tondu Kamau ni tiningikena ngenderia mundu kindu gikumuraga neguo Kamau tiningikena ati we uthi unengerwo marwa manufacturing wajia kurehe kindu kiuru ground please andu aitu once spirit ni tugarurei wa mwisho mundu ajira Kamau ambia Simon waache kusema watu wa Mount Kenya wanataka kumalizwa juu ya kura. Watu wa Mount Kenya
wanajimaliza wenyewe tondu njohi ciranyuo guku itiumaga Somalia, Sudan, Burundi kana Congo. No inyuĩ mũrathondeka o inyuĩ andũ a kĩrĩma-inĩ nĩ inyuĩ mũrenina inyuĩ enyewe kwa wenyewe. Kamau etha no ingĩragĩra harĩa border-inĩ ya Tanzania na Uganda na kũndũ kũu nĩ kũrĩ borithi. Kamau nĩ ngwenda kuga nyamũ icio ciothe cingagĩra kuma na nja cigoka cigathondekerwo gũkũ mũndũ agatukania. Kamau ti kwĩnina tũrenina. Kamau nĩ andũ aitũ magĩrĩirwo ona kũmenya wĩra ũrĩa tũkũruta nĩ ũrĩkũ. Na nĩkĩo ndenda ndauga wega mũno nĩ twambe tũhinge harĩa. Tũngĩenda kũhinga maĩ ma Nairobi Kamau biũ ũngĩũka ũhinge tapu ndũthiĩ ndaka-inĩ ũthiĩ kĩmũberethi-inĩ kĩrĩa kĩnene ũhinge gũkũ kwage maĩ tũtienjie from the source. Nau nĩ ndageria kuga tũcoke mbara ĩno ĩrarwo rĩ nĩ tũrore nĩ product ĩrĩkũ ĩrenda ngai andũ aitũ product nĩ ĩrorwo please sifu ona ũkĩhingaga irabu thirwo nĩ product ĩrĩkũ ĩrendio kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩnyitĩtwo kĩa mũndũ gĩ borithi gwenda gũthaithana andũ acio nĩ macokerio indo ciao nĩgetha tũhote kũrũnga mbara ĩno CSKDiki anytime any place harĩa ũngĩenda tũcemanie gwĩtana mũcemanio witũ we are ready na tũgakorwo twĩna Kamau wakagethe governor no gakorwo mediator wa maũndũ maya. Thank you so much na andũ ainoro mũrathimwo na inyuĩ mũrathimwo mũno na mũtinde mũthenya mwega na ithuĩ nĩ tũĩ nĩ gũkwagĩra Sunday kĩndũ ũthoni no mehe citarĩ umithio. Thengiũ mũno Simon Njoroge chair wa Balita na wa andũ manengogeria kũruta wĩra ũcio. Kĩrĩkanĩro kĩrauga andũ akwa moraga nĩ kwaga kĩ ũguo nĩ ũthoma Bible no kĩmĩendagia. Kamau ndakora very active in church. Aya Njoroge ũkai mwena wa Mrs. Batha Gaitho mũtũtare ũrĩa tũgũikarania mĩciĩ-inĩ.